mwiroreri wa Njung'wa Diaspora Television thini wa tabarĩra ya muthenya wa umuthi ko tuko tukĩarĩrĩria uhoro wa mathina maria mũtongaga andũ ahinda marathomera cukuru cia boarding na muno cukuru cia boarding cia airĩtu nigo tereba thini wa tabarĩra ya muthenya wa umuthi njitagwo Mercy John ekĩtũra na ikinya gwa ikinya thini wa studio ndĩ na mũrutwo ũmwe ũrĩa ũkorwo agĩtwĩra nĩ mathĩna marĩkũ maya matũnganaga namo tũrĩ aciari gũkũ mũciĩ rĩ nĩtuga ciana citũ nĩcitũnganaga na mathĩna reke tumenye kũhĩtũkĩra mũrutwo ũrĩa twĩ nake thĩinĩ wa studio. Karibu sana mũgeni witũ, nĩngwenda ũrore kamera ĩrĩa na wĩre mwĩroreri marĩtwa maku. Niĩ njĩtagwo Joy Nyambura na ndĩ mũrutwo wa high school. Nĩ thengiũ mũno Joy Nyambura nĩ gũka na nĩngwenda wĩre mwĩroreri wĩ mũrutwo wĩ form K nĩgetha matikauge maybe nĩ hĩndĩ ũraingĩra cukuru kana nĩngwenda ũmere wĩ form ĩrĩkũ. Niĩ ndĩ form 2. Na rĩu wĩ form 2 rĩ kuma rĩrĩa waingĩrire form 1 rĩ na nĩ ũthomeire cukuru ya boarding ya airĩtu rĩ nĩ mathĩna marĩkũ mũtũnganĩte namo, nĩ mathĩna marĩkũ maya mũthiaga mũgakora thĩinĩ wa cukuru mũgakora atĩ hena mathĩna mũratũngana namo na hihi mamwe no mwĩtigĩre kwĩra aciari no nĩ ũkwenda kwĩra airĩtu arĩa angĩ kana nĩ ũkwenda educate andũ magĩthiĩ cukuru cia boarding nĩ mathĩna marĩkũ hihi we watũnganire namo? Rĩa mbere ndathiĩ cukuru kwarĩ na airĩtu arĩa makoragwo meigaranĩtie na lesbian na mendaga kũingĩria airĩtu angĩ onao makiuma form 4 magatiga kwĩna angĩ rĩu nĩ ũkoragwo na guoya kũingĩrania na airĩtu acio. Na rĩu thĩinĩ wa cukuru wanyu ũrĩa tũtekũgweta kana ũrĩa tũtekuga tondũ nĩ ũthomeire cukuru wa boarding rĩ nĩ ũkoragwo na ngurubu iria icio tuga nĩ cia lesbian na kwĩ mwĩroreri ũrĩa ũtarahota kũmenya lesbian nĩ airĩtu arĩkũ nĩ airĩtu nĩ mũirĩtu kwa mũirĩtu nĩ magĩa ndũgũ ya kĩwendo na nĩ marakomania mũirĩtu kwa mũirĩtu ĩyo nĩyo twĩtaga lesbianism. Thĩinĩ wa cukuru yanyu rĩ nĩ wakorire kana nĩ wokire ũkĩmenya kwĩna andũ me lesbian na nĩ mũramenya nĩ ng'ania na ng'ania na mwarimũ rĩ angĩmenya rĩ ekaga atĩa? Kuko nĩ gũkorwo na airĩtu no gũkoragwo kwĩhinya mũno kũmamenya to makorwo mehithanĩtie ũkaga kũmenya thutha-inĩ kamũiria ũmenyete nĩ gũikaranga thikũ na ũkĩra mwarimũ ndũrĩ na wĩira wa kũigana atĩ acio erĩ nĩ lesbian nĩ ũkoragwo na difficult kwĩra mwarimũ rĩu ũgetĩkĩra gũikare ũguo. Na rĩu thĩinĩ wa ndomu cianyu mũgĩkoma rĩ tondũ airĩtu mũgĩkomaga mũndũ ũrĩrĩ wake na ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ mũrĩ mwakora thĩinĩ wa ndomu nĩ mũrakora hena mũndũ marakoma na mũndũ ũrĩrĩ-inĩ ũmwe magakora marakoma marĩ erĩ na hihi mũngĩra matron rĩ no akorwo ena ihinda rĩa gũtake responsibility kana no akorwo ena ihinda rĩa kũmahe punishment kana angĩka atĩa kũngĩkorwo cukuru yanyu kwananyitĩka andũ amwe makomete ũrĩrĩ ũmwe? Matron angĩkora andũ acio egũthiĩ kwĩ principal na acio andũ nĩ kũ-expel megũ-expel cukuru. Rĩu mũndũ akĩmenya nĩ makomanĩtie kamũiria thitima cihorete makoragwo makĩheana story nyũmũ cia tu no story marahũra no ciahorio kwĩna maũndũ mangĩ moru mekaga rĩu matron amenya no kũmatwara kwĩ principal. Na kũrĩ mwĩroreri wa Njung'wa Diaspora Television maũndũ maya mekuo na maũndũ maya nĩ marekĩka thĩinĩ wa macukuru. Niĩ hakwa ngĩrutwo thĩinĩ wa cukuru ya Mount Kinangop ngĩrehwo thĩinĩ wa cukuru wa Karuri High School ndiarehirwo nĩ gũkorwo atĩ kwarĩ na heho ndahirwo nĩ gũkorwo atĩ andũ nĩ makinya ihinda kana nĩ gwakinya lesbianism nĩ yakinya igũrũ biũ na tondũ mũndũ nĩ aroraga ũkona ndũkwenda kũingĩrania nacio ũkona kaba gũthara mũtũrĩre waku na nĩkĩo mũthenya wa mũthĩ tũharĩrĩirie video ĩno mũthenya wa mũthĩ nĩgetha tũ-educate andũ na tũ-educate kinya aciari nĩgetha mahote kũmenya character iria ũngĩmenya mũirĩtu waku nĩ aingĩrĩte thĩinĩ wa maũndũ marĩa makoraga thĩinĩ wa boarding school agĩũka gwakora nĩ aingĩrani na maũndũ atarĩ namo. Na hihi Joy rĩ tondũ watwĩra ũndũ ũmwe nĩ lesbianism rĩ na ũcio nĩ ũrĩa thĩna ũrĩa andũ makoraga thĩinĩ wa cukuru cia boarding rĩ hihi kwĩna thĩna ũngĩ mũndũ akoragwo naguo thĩinĩ wa cukuru ya boarding? Kwĩna guo kwĩ thĩna ũkoragwo wa kerĩ nĩ kũrĩ devil worshiping cukuru arĩa ma-worship-aga Saitani na ũkoragwo na guoya biũ tondũ andũ nĩ metigagĩra. Na rĩu hihi mũmenyaga atĩa ũgĩtata kũmenya mũndũ ũyũ nĩ devil worship kana mũndũ ũyũ he maũndũ enamo
matiganu na maria ithuĩ twĩtĩkĩtie mumenyaga atia? Ta skuru ria ni thomaga kwa ina andu nginya mariaga thitima angi makahoria thitima tu no maundu tu mao thitima cikahora riu ukamenya ucio ni mundu wa devil worshiping na ukamwitiga tondu ngiamba kumuga tondu ni kia gugwika koguo ndekuhoreria thitima socket-ini asa akora ewika ugwe gwika ahorie thitima ona gicaitani ugwo ahorie thitima ni kiria gitago gicaitani kari thitima cikahora we ndo maundu ma mekuo na ni wega aciari maikare makimenyaga ti uru gutwara mwana boarding tutirauga ati ni uru gutwara mwana boarding no ni turenda gutaukwo ni maundu mariku maya ciana citu cigeragira cia thukuru wa boarding na mathi macemania na andu mataraneirio hamwe macemania na mihiriga ya andu tofauti andu aya matiumite witikio mwe andu aya tia kabira imwe andu aya maundu maria meka kana maundu ma unduire batihanaine kwa mathia magacemania na andu matari na maundu maria mao maumite namo muci kogo andu aya matungana maria andu tofauti na hihi athoro no agitwira ni mahoragia thitima ri na maundu magithii uguo ri thukuru kwanyu kai principal kana munene wa thukuru ndari atau kana ndari amenya ni ukona maundu ta maya nigetha hote guthaitira ri ciana ici ingi kugia guoya skuru ito wanafunzi angi ni makoragwo na guoya wa kwira principal tondu tacio devil worshiping ndui ni mariko mangigwikira kana kira magikira family yanyu tondu ungithio muya ni kwenda kumuga egugutishira na family yaku na tondu no mendete ndungenda uruke kurio so ndungira principal ugakira ogwo ugetera tu oinde akarikia skuru ume na ru aya makoragwo thini wa ikundi icio ri ni makoragwo like thukuru ni ukoragwo na andu a mithako ni ukoragwo na andu a CU ni ukoragwo na activities nyingi andu ni meka activities thini wa cukuru no makameke activities nigetha metwe oko maida guthaka football ni megwika mwarimu nigetha mwarimu ndako suspicious ati kindo mekaga no kuna undu mahanikagira ru megiraga activities nigetha matigakorwo suspicious ni mundu matigakorwo magikuwirwo na riu ni reka wega tondu ni ratutariria maundu maingi aciari matoi na maundu maingi ona ithui tutoi tondu thukuru citihanaine na thukuru ni uthio kaigua thukuru fulani ni mwega na ithui turamwira muthenya wa muthi tutiramenereria mundu guthi boarding school ni njega biu tondu mwana ni akona wiyathi ngina wa guthoma no ni turenda gutauka atiriri ciana ici ciatungana ri ndamwira mumenye hau oturagumite hau kabere ati andu mareretwo hamwe ati andu maikarite hamwe aya ti andu mareretwo ni muciari umwe koguo ni andu twathi mathi gucemania andu matowaine macemania ri ni mathina mariku maya mamatungaga na hihi ni maundu mariku maya macemanagia namo makaremwo ngina ni uka kwira aciari na makaremwo na ni uraigua ni maremagwo ngina kwira munene wa thukuru ni watutariria no atira wa mbere ni lesbianism no akere watira ni ukoragwo na andu matakoragwo awitikio anyu kana andu makoragwo na magongona matiganite kwina mathina mangi mwitukagira skuru wanyu we skuru wa yetu ni maundu mariku mangi mwitukagira wito ta skuru ya tukoragwo kwe arimu aria makoragwo young aria mumaga university kana college maoka sukuru makaheo term imwe ya mbere magaikara term nyima na magithomithia nigetha monekane kana ni meguthi gikiro kiu kingi riu no ri guoya tondu kwi arimu angi makoragwo na mitugo miuru ukoigwa guoya kumakwiriria kana kumoria kiuria ukaigwa guoya tondu ndui ni kimangi gwika riu ugoka ukafail exam na tondu nduranyita tondu wa uguoya wa guthikuria mwarimu tondu ni wekire gugwika na riu thukuru wa for example we thukuru ri kwana hanika mwarimu ena ndugu yake wendo na student even in school to ni kuri kwage kuoneka mwarimu ukite guthomithia term imwe mena ndugu ya kiria na muiritu na principal akimenya na ucio mundu ndathire gikiro kiu kingi maisha mau make mathirire hau agembi gutumia riu drugs na riu inyue mwita student ri mwamenyire atia ni undu uriku mekaga kana ni atia mwekaga mukicoka mukamenya andu aya mena ndugu yake wendo mariri
yakinya night preps mwarimu kusio ejutio kagageta muiritu ucio magathi nake computer lab kana ona kundu guothe magathi nake magaikara ku alafu mwe aidetu a game no meno makamafuate magafuata makaigwa kiria mareka na makireport muiritu ucio kiuma ku wombire nada kogo rutodo mina zikenda gukiria muno no ntoigwa ni mathi ya computer lab no computer sikuo kogo mariere utigende tigakirie kiro to ntwe ihuriria na riu todo Joy ni watwira mwarimu nae na ndugu yake wendo na muiritu muiritu ni manyito kana ni maripotwo cases iguthirira hau kana ni ciguthi na mbere ni mukuigwa ngania na ngania ni mari ndugu cia ciguthirira hau iyo ni gutuika funzo kurio kana no meguthi na mbere eguteka funzo kurio todo wewe ta mwanafunzi nwenda gukarikia form 4 ukorwo na utuike kiria wendaga so no gwetigira gukona nduru egokorwo funzo getigira ugaikiriria ngino gakinya form 4 ona mwarimu ne gwetigira gukuhiriria au fundithia wetu ageka wira wake ngetha ndagafutwo na riu thini wa shukuru ri tondu ikoraga shukuru for example akora shukuru arimu athuri kana arimu anake nio aiki thini wa shukuru kana no twitaga male gender nio aiki thini wa shukuru na mwakora ati he maundu maramuthomithia like mwarimu ne amuthomithia biology no menya biology ndiraga na maundu ma the body mwiri waku ri ohana maundu re mahana mwarimu akimuthomithia etawa male gender agithomithia airitu ri ni hota kumathomithia ate kuingirira mituria airitu kana ate ukorwo ni arenda no menya kwendu mendaga wika practical mwarimu ucio ne uguthomithia na ni mukuigwa yes ni mwanyita ate ukorwo like thini wa kirathi hena airitu are specific favorites ake arimu kwe arimu aria mafundithagia biology anake kwina aria makoragwo metete matingi ka practical icio ona me ufundithia na kindu kingi no nukunyita make heshimu tondu kwi aria makoragwo maybe na family mucie na ciana make respect na maufundithia ni kuri riu acio mwena ucio ngi ni kuri acio anini ni kuri meda gwika practical na ati mundu ngi mazuia tondu no guthoma murathoma wetikira tu no ragitu elimisha no gagitutwara ikinya gwa ikinya no gatutariria ati ciana cia thi mathukuru-ini ni mathia guthoma no ni kuraria angi mahinyaririkaga tondu andu ni angoro huthu na mundu no aremwo ni kuma na kuga he maundu aragerera na he maundu aratungana namo we tha ici tondu uthomagira cukuru wa boarding ri tha ici ri no wirire ugakorwo ni wathire boarding school na ukora tuge ati he andu mundu akinya hau I wish I knew no I wish I knew ni kore ni ndingirira tondu boarding sometimes ni koragwo i fun guthomera so kurigana ni ndingirira guthomera boarding kando kuga ati duties nituheagwo duties nyingi nituka duties rosine nituheagwo mawira na no menya riu mundu aikorwo athomera thukuru ingi ndukuruta mawira ndukwirwo kumuthe then kwe boarding na day ni kore difference tondu boarding yakinya study ni mwika general no ukumutika to ni guthina guka day riu boarding sometimes kwina maundu mangi mwiragwo mwike ukaigwa ukauga I wish I knew ka regret uthi skuru no wakinya ni mathomo tokoro skuru yo ni athomithia wega wakinya undu ngi regret na riu tondu no thaisi way high school expectations ya kuri ukenda ugatuika ki in future ukenda ugatuika ki kurigana ni kitida gatuika dagitari kwenda ugathomera udagitari nigetha gatibwo aria mari arwaru na aria matehotete ngamatibu for free to niwe wa guteithania he andu wa gweta for free hau no akururira no gati no ende guteithia na gwika iyo itago community service tondu ni ndura ni gucokia uracokia guoko ugateithia mundu
tondu ti andu othe mangorwo makinyite gikiro kia kota kwirugamira thiini wa guthondekwo he aria angi makoragwo biru ni kuneneha muno ni abatara gutreatwo specific ukenda guthomera ndagitari wake ni kuri neurosurgeon ni kuri dentist meno ndagitari ni kuri clinical officer specific kwenda ugathomera ndagitari munene gwatuika ndagitari munene ni kuri clinical officer ni kuri nurse ni kuri na ndagitari ni kuri na aria mathinjaga surgeons ni kuri surgeons specific no menyona ndagitari wa mitini shamba no ndagitari utwira ni ndagitari uriku nikendaga gutuika ndagitari wa thibitari uria ndagitari munene ukonwe ini uria ukarora arwaru ukamatibu kamahe dawa usenega gutuika ethino turai kubishira othe best uthi na mbere na guthoma na withini wa cukuru ri ugakora for example ukore murata waku ethini wa group ini icio twagweta ri ungika atia nigetha uhote kwigiririria kana kuga urata niguo ugutake mbere no menye muthite thukuru mutaumite kundu kumwe niki ati ungika ugikora murata waku eigiraniti na maundu macio na ni wenda gwithema urata wake ingikora murata wakwa ni igenete na maundu mau na ndamwira ndenda gucenjia ni urata wakwa ungithirira hau tondu na ngingira skuru ndiamwe nake ndanjui kiria giatumite tuke kuu ni githomo so ingiona ndarenda gucenjia ni no turata ungithirira hau koguo urata ukavalue githomo giaku tondu ona mugithii gutiri kundu mweranite tugacemania thukuru kana gutiri kundu mwatoranite hamwe ni ngwenda waririe airitu na ona anake aria me boarding school umere uria mangihota ni atia mangihota kwithema na maundu maya kana ni atia mangihota kutigwo marugamite ona ukora maundu ma meko matingiaga ona thukuru ona igikora ra perform ikanyita grade of A maundu ma meko no mundu ekuhota atia ku value githomo giake no maundu mangi mothe amaige kando ingenda kwira muritu othe kana mwanake othe urandorera witheme na maundu mau ndauga skuru-ini okoro skuru yanyu mwina guoya ndukaigwe guoya ku report nigetha kuvalue muturire waku nigetha kuukoma ugo wokire na ukoma wi mutheru na ukoma wina grade njega so ingenda gukwira witheme na andu onoko ni murata waku atikabora tothire tondu na mukingira mutiamenyanaga tikabora tothire no uvalue muturire waku so witheme na ndugu icio cia boy and girl to girl witheme nacio ungiona ni cia kirai no thiwire principal na principal ne kumenya gweka and thank you muno Joy ni gututara ikinya gwa ikinya na kumiroreri wa Jungwa Diaspora Television ni waigua thina wa mbere koragwo wi lesbianism wakere andu wakora ati kwina arimu aria young no ni maida kwenda kwiriria airitu amathite thukuru ni maida guya na ndugu cia wendo nao na ni makinya ikiro ni maida ngina kuhana tamahikania maikaranie no mario thukuru na nacoka ni atutariria na atwira ati kwa andu mokaga matari awitikio umwe uria we witikitie maundu magekika no igua ati ni mahoragia thitima to nginye horerio socket-ini we ne weka kiundu giake thitima cikahora no ndu cio koigua ni undu ungiguoyohia aria angi me thukuru-ini na ni wega andu makamenyega kiria kia matwarire thukuru tondu ndu athire thukuru mwena mundu wathire we wika na umaga uria wika ukuite tuthanduku twaku ka mattress kaku no kuite kila kindu giaku nigetha ucoke mucii nigetha tumenye uthamia kena kiria wahandire ukagetha ki thank you muno Joy na wathi thukuru uthi na mbere na kutia bidii nigetha kioneki kiu kana kiroto kiyo utika ndagitari igakinyanira ni juno gagweto haha ringi thini wa Jungwa Diaspora Television utwire thibitari ria watumirwo nigetha riu eronerie itu mageuke mathondekwa na niguo akimera we niguo mathondekaga tuhu
nigetha mateithiririe aria matari no hoti wa mwe akurathime na gwike wega kwi miroreri wa Njung'wa Diaspora Television ndaucokeria ngatho ni guikara hau guthikiriria mataro na guthikiriria maundu maria matunganaga na ciana citu cia thini wa boarding school ni guterebaga thini wa tabarira muthenya wa muthi njitagwo Mercy John ngina hindi wegi ngai wa mwe akurathime na gwike wega ndukariga no subscribe thini wa YouTube channel itu niyo Njung'wa Diaspora Television na gufuatira tabarira citu Facebook live ngina hindi wegi ngai wa mwe amurathime na mwike wega.